So this is Mwihoko. Na hivi ndipo mambo iko. Hapa ni ndege imeanguka Mwihoko. Vile unaona hapo hivyo, hii ni rescue inaendelea. Hii ni gari ya Ruiru ya moto. Ya wanajeshi imeisha maji, imeendea maji. So hii ndege inasemekana ni ya wanajeshi. Na so far it is beyond recognition. Ndege imeisha, imepita na nyumba Mwihoko. It is a disaster. You can see people are here in thousands. People are here in thousands because wanasema ile sauti wamesikia wajaisikia. This is the situation, guys. This is the situation. This is the situation. You can see. Hawa ni wananchi wamejaa hapa. Wananchi wamejaa hapa. This is terrible. This is terrible. Mwihoko sio kuzuri. Ambulances, watu wengine wamepatwa kwa nyumba ndani. So kuna uwezekano kuna wengine walikuwa ndani ya nyumba. And ndege so far hakuna mtu amepatikana hata mmoja. Ni helikopta ya wanajeshi. Helikopta ya wanajeshi. Hatujui ni nani aliyekuwa ndani. Hatujui ni nani. Lakini ni ya wanajeshi. It's a military chopper. This is Mwihoko. This is Mwihoko. Things are not okay. Mambo hapa ni live na ni mbaya. Atiriri Njoroge Kamurigo. Haleluya. Nyama ya Maathai. Akiri guo madirenda. Nyama ya Maathai no igure koragwo ina cama. Riu niki makoragwo mekirite nyama ciao. Na mburi yao. Mburi yothe ya Maathai-ini Yako ina cama ungi. Ya Kajiado. Me nyama njega muno. Nyama njega. Njega muno. Riu ri. Ona guku Isinya. Isinya wakuona atia? Ndona gikundu kwega muno. Ndona ningi migunda yao. Ndona turugamite. Migunda mithaka muno. Migunda iyo redio tari kuheo. Na migunda ya mera kila kitu. Ona nginya mbembe mwena uyu. Nginya mbembe. Tiga mbembe. Na gitunguru ki hau. Mahua. Na mahua. Wona mahua guku migunda kwina migunda mithaka ya mahua. Ni kundu guthaka muno. Riu gakenda muno guko kugia na kagunda ta guku. Riu brought ici ri. Kata cio Fortcom Realtors. Turakwenderia 850k only. Ni tukaga guku kuria nyama every Saturday. Every Saturday. No mubange mwikiama kana weika tuke guku turie nyama cia Maathai. Cia Maathai. Tugo turaria na Kamurigo haha. Niguo. Na deposit kuma 100,000 gwabata 100,000 rimwe ringi no kona 200,000 na matatu icio ingiri turakuhe miaka ino iri uriha kahora miaka 100 miaka 2 ndukwenyerio ni mundu ona ndukamenya ukirikia tondu Ngai ri no akurathime mweri uyu na riri na 50 mweri ucio ngiri Ngai akurathime na riri na 100,000 akirigua riri ngi ndumenyaga ugika atia ukirikia 100 nginya 30 bote nduke wigire ngundu kundu guthaka gwitwo Isinya na Isinya aria matoi Isinya ni wahituka Kitengera aria moe Kitengera wauma Kitengera guka Isinya ni ndagika nini muno na migunda ino ĩ hakuhi na rami ya Isinya town ni just 2 kilometers haha gakoni kinyire gwaku no wakwenda muno ndukimere matuhure na mbeno ĩ haha kumarehe guku ungituhuria na mbeno ĩ haha no tukurehe guku na wirorere no kwende na ona wakwenda ndukuima uguo urihage kanyamo kanini nigetha wigwatire na mugunda ucio no wake no urime no wike maundu maingi muno guku au ndaigua ati guku nginya kwina mai kwina thitima ni kundu kwega kariera kega ona gutie na inegene ona guku ona no ige studio by the way studio guku utakiri na ho utakiri na manegene guku kuiga studio andu makaina na music igathi wega muno nyina rwimbo rwa Kamurigo mahutirie Kamurigo ni kamehia cio muratana kene Jesu wangorire ndi mugwire
Imurigo atujaura Woi woi ngogeka atia Oyu nĩ mwaki wa ngoma Nakuo kũrĩa nĩ ikemero Ayayaya mwathani Wandiga ndĩ na maithori Kuga mbunjĩte kono Narĩ korwo ndiaciarirwo Elisha Mũtumia kĩrĩrĩra Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthi tamba ũtige ngũrie ũkĩina rwĩmbo rũrũ rwa bĩa rĩ kawonithĩtio airĩtu aya aitũ nĩ marĩaga bĩa mũno Ngai tondũ rĩrĩ nĩ marĩte bĩa mũno gacokera hau atĩ hihi nĩ ũrĩte bĩa hihi nĩ ũrĩte bĩa nĩ tigiti wa gũthi igũrũ arĩa ndanatũmĩra bĩa mũkarega na bĩa na mũkarega gũka kũrĩa ndĩmwĩtire bĩa no mũkarĩhĩrio nĩ Ngai arĩa othe ndanatũmĩra bĩa makarega makarega gũka tigiti ũcio no ũkũrĩanĩre wega rwĩmbo rũu hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ onagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga erio mehia na thakame mũrate ĩyo nĩyo bĩa ya gũthiĩ igũrũ ti bĩa ĩyo ĩngĩ tũramũtũmĩra ĩkarĩo rĩu rĩ tũrĩa namba ĩno na kamũrigo nĩgetha tũkũrehe gũkũ Isinya in Kajiado County nawe wĩgwatĩre kĩ wĩgwatĩre mũgũnda buroti maguta nĩgetha ũtige gũtinda ũgĩkombora twaririe makĩendaga atĩa ndwĩthece nyama ĩno ĩgĩũkire nĩ ũndũ witũ na ngima kengũire rĩu ngũthiĩ ngoka rĩ nake tũgĩre ingĩ harĩa tondũ rĩrĩ nĩndona andũ ũrĩa gũkũ mokire no mĩgũnda maragũra kamũrigo nĩ kamenya ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wangũrire